Tharĩko cia ndutu nĩ thĩna ũmwe wa marĩa makoretwo magomeire mũciĩ wa Esther Mutu, ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Karũng'ang'i Kĩmũrori mwena wa Maragwa, ũrĩa ũtigĩirwo ũigĩrĩrĩki wa ciana inya cia mũriũ. Nĩ irĩtwo nĩ ndutu mũno tondũ ona ũrĩa ũnarĩ bo ndaneka kĩgeranio nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ ndutu. Nĩ mũrĩe mũno ndarahota gũthiĩ. Acio angĩ matirĩ mahingũra thukuru nĩ kũrĩo nĩ ndutu na thĩna kũingĩha. Ciana ici ciatigĩirwo cũwe thutha wa mũriũ kwĩremwo, nacio ndutu ikĩona nĩ hĩndĩ na kũgũmĩra ciana ici kuma mũnene nginya mũnini. Tharĩko ici na mathĩna mangĩ ikĩhotomia mĩhang'o ya mathomo ma ciana inya iria nĩ hamwe na kairĩtu karĩa karorete gũtĩrio gwĩka kĩgerio kĩa mũico gĩa KCPE kumana na kwaga gũkang'ĩra kuona birth certificate. Imwe nĩ iremagwo nĩ gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa ndutu. Ngageria ũrĩa ngwĩka kũgũra ndawa na maguta ma gũka kũmahaka, ngatigĩrĩra ndona ta magĩra. Ndacoka ngoka ngakora bado no mahinyĩrĩrĩkĩire. Rĩu thĩna nĩguo matindĩkĩrĩirie, korwo no honeke o mũndũ ũngĩmateithĩrĩria. Thĩna ndũragaga na ndũtũraga, no matuĩke a gũteithĩka. Mũciĩ ũyũ nĩ ũrorio ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, makĩria kũhatũra ciana kuma mĩnyamarĩko-inĩ ĩno. Ona nginya kĩoro, kĩoro matikoragwo marĩ nĩ kĩa maratathi. Koguo nĩ andũ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩire tondũ ona mwene ciana ici mũtumia nĩ mũtumia ũtakoragwo na kĩongo kĩega. Ona ciana ici nĩ ahitigĩte gũkũ akaitigĩra mũthuri, na mũthuri ũcio aitigĩire ndonaga kĩbarũa, na rĩngĩ kwa kiumia ahota kuona kĩbarũa rĩngĩ thikũ igĩrĩ. Na cũwe nake nĩ mũkũrũ ndarĩ na hinya. Ciana ici rĩ itikoragwo na gĩtanda, na gũtuĩka nĩ tũgeragia gũteithĩrĩria harĩa hahoteka tũkaihe nguo cia gwĩkĩra. Nyũmba nayo rĩ ĩkoragwo iyũrĩte matangari thĩinĩ, ona mũrango ũcio matihingaga. No kũngĩoneka andũ a wendi mwega mateithĩrĩrie bamĩrĩ ĩno, no makorwo magĩka wega mũno. Ndutu nĩ mũhĩnga ũmwe ũkoretwo ũgĩthingata mĩciĩ mĩingĩ matũũra-inĩ, na amwe makaga kũmenyekana, ũguo magathiĩ na mbere na gũthingatwo nĩ thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.